Ndakwire murata na muthikiriria wa Rwega Roma na muthoni goco ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya Rwega rwa Mana. Ta cia Ngai no itukuite, Ngai ni atutwarite Novemba yathie guthira, no undu umwe ingienda gukuririkania ni ati wihokeku wa Ngai akoragwo ari hamwe nawe Januari, Februari, March kinya Novemba na December. Ngai ndagutiganagĩria. Maandĩko nĩ matwĩrĩte atĩ ndagagũtiganĩria na ndarĩ hĩndĩ agagũtirika. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ imenyithia cia wĩtĩkio. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩona thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ tũmenye mũndũ ũcio ena wĩtĩkio, kana tũmenye mũndũ ũcio nĩ aratwarana na Ngai? Ũngĩhota kuga atĩa mũndũ ena wĩtĩkio mũnene kana mũndũ ena wĩtĩkio mũnini? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩona thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ utigwo kiuga mũndũ ũcio ena wĩtĩkio? Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora. Mũthenya wa ira nĩ tũronire atĩ wĩtĩkio nĩ ũkinyaga handũ rĩmwe ũkonekana tarĩ ũrimũ. Ruthi akĩmake decision yarĩ nditũ mũno, handũ wa gũcoka kũrĩ andũ ao kũrĩa arĩ na opportunity nyingĩ cia gũkanahika na kwambĩrĩria family ĩngĩ, athire na mũtumia mũkũrũ ũtarĩ na mũthuri na ũtarĩ na mwana, no nĩ tondũ nĩoĩ Ngai wa Naomi akoragwo ahana atĩa, akĩmake decision ikĩonekanire tarĩ ũrimũ, agĩtake risk. Na reke ngwĩre Ngai nĩ amũrathimire na agĩtuĩka wa kũmwĩka wega. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wa wĩtĩkio na mĩnyamaro. Reke njuge mũndũ wothe no akorwo mũndũ mwega, no akorwo mũndũ wendete Ngai na maũndũ make nĩ mega rĩrĩa maũndũ me mega. Ũndũ ũngĩ ũtonithanagia wĩtĩkio wa mũndũ rĩrĩa mũndũ arahĩtũkĩra thĩna-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩrithiraga wĩtĩkio waku, gĩtirĩ kĩndũ kĩonanagia ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa ta rĩrĩa ũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ, rĩrĩa ũrahĩtũkĩra mathĩna-inĩ na mĩnyamaro ya mũtũrĩre. Rũgano rĩrĩa tũngĩaria ũhoro waguo mũno rwĩgiĩ wĩtĩkio na mĩnyamaro nĩ rũgano rwa Ayubu. Nĩ tũĩ ũrĩa arĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai, ũrĩa endete Ngai na ngoro yake yothe, ũrĩa erutĩire ũhoro wĩgiĩ kwenda Ngai na kinya akonie nyũmba yake ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwenda Ngai, na ũrĩa hatarĩ na any reason ngoma amũkĩrĩire na agĩtuĩka wa kũmũnyarira. No reke ngwĩre Ayubu ndetĩkĩrire mĩnyamaro ya mũtũrĩre kana mathĩna marĩa ahĩtũkĩire moke gatagatĩ-inĩ gake na Ngai. Kwanja rĩu mĩnyamaro ĩyo na mathĩna macio ahĩtũkĩire nĩmo matũmire wĩtĩkio wake ũtuĩke wa kuonekana. Ririkana ũrĩa erire mũtumia akĩmwĩra niĩ ndingĩruma Ngai nĩ ũndũ wa mathĩna, akĩmũria kĩũria akĩmũria atĩrĩrĩ, kaĩ tũrĩamũkagĩra o maũndũ marĩa mega kuma kũrĩ Ngai? Ndiũĩ kana wanĩũria kĩũria ta kĩu rĩrĩa mathĩna moka, hihi ũkarwara kana ũgakorwo na mũndũ mũrwaru, ũkagĩa na mathĩna ma kĩmbeca, mathĩna ma kĩwĩra-inĩ, wanakinya handũ hihi rĩrĩa ũragia kaĩ hĩtĩirie Ngai Mwathani karĩ kĩ ũranjũka, wanakinya handũ kĩũria kĩu Ayubu oririe mũtumia wake akĩmũria kaĩ tũrĩamũkagĩra o maũndũ marĩa mega kuma kũrĩ Ngai? Ayubu nĩoĩ mega kana moru moka Ngai no mwĩhokeku na Ngai akoragwo in control. Reke ngwĩre seasons cia mũtũrĩre no icenjie, imera cia mũtũrĩre no icenjie, no wĩhokeku wa Ngai dada yangu na ndugu yangu ndũrĩ hĩndĩ ũgathira, ũtũraga wĩho nginya tene na tene. Ayubu nĩ amenyaga Ngai eho nginya tene na tene. Rĩrĩa maũndũ mathũkire, ciana ciake nĩcio icio igĩkua, indo ciake ciothe nĩciatuĩka nĩciathira, ũgima wake wa mwĩrĩ nĩ watuĩka wa kũninwo. He ũndũ Ayubu aigire, na thutha wa ciugo icio kũrĩ Ayubu ĩmwe mũraini wa 20 Ayubu maugaga atĩrĩrĩ, nake Ayubu aigua ũhoro ũcio akĩrũgama agĩtembũranga nguo yake ya igũrũ na akĩenjwo mũtwe, gĩcoka akĩgũithia thĩ akĩhoya Ngai akiuga atĩrĩ, ndoimire nda ya maitũ ndĩ njaga na ngoima thĩ ĩno ndĩ njaga, nĩ Jehova waheanire na nĩ Jehova wacokera, rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Wĩtĩkio. Ayubu nĩ angĩarire ciugo njega mũno rĩrĩa arĩ gĩtonga, rĩrĩa maũndũ make marĩ mega, rĩrĩa ciana ciake ciatancaga nonaga nĩega na maũndũ make nĩ mega. No rĩu nĩ ciana ciake, akorwo nĩ indo ciake cia mũciĩ, akorwo nĩ ũtonga wake na maũndũ marĩa mothe angĩekĩrĩire, kũrũgama akauga nĩ Ngai waheanire na nĩ Ngai wagĩra, rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ũcio nĩ wĩtĩkio. Ũbihĩvaga atĩa rĩrĩa wĩna mathĩna? Wonaga ka inconvenience kanini ũkanjia kuga Ngai ũyũ nake kaĩ ahana atĩa, Ngai kaĩ ngũhĩtĩirie, Ngai ũngĩnjĩka ũguo na nĩguo ndũra ndĩ mwĩhokeku? Nĩguo wĩyũragia kana nĩ ũkinyaga handũ Ngai agatuĩka Ngai wa maũndũ marĩa mega maku?
na gatuika Ngai wa mathina maku ni tuagira Ngai mahitia ni undu wa morito maria uhitukagira ni undu wa mathina maria tunganaga namo. Ona mathina no ugameuge Ngai ni mwega ndi mathina-ini, na Ngai no mwega itari na mathina. Riria uhutie no ugameuge Ngai ni mwega ndi muhunu, na Ngai no mwega ndi muhutu. Ni witiki waku ni wonekaga riria wina mathina. Tugukorwo tukirora topic ya testing of our faith kiumia giki kiroka, na reke ngurie niguo ndirakuria witikio waku ri ungitestwo ri ni wonekanaga ati ni witikio urarugama. Demonstration imwe tungionania ya witikio witu ni uria tubehaviaga riria turahitukira mahinda maritu twi mathina-ini. Riria maundu mathuka ubehaviaga atia? Ngai angiro tuteithia na tuhe ability ya kurugama gwikwega kana gwikuru, naguo witikio witu na wagerio ukarugama tondu twi ciana cia witikio. Reke tuhoe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumirira na kiugo giaku, na waturirikania ati njira iria nene muno tungionania witikio witu nayo ni uria turugamaga riria twi mathina-ini, riria twi minyamaro-ini, na riria twatungana na mauritu ma miturire. No tukwende riria maundu me mega, no tuine na tukene riria twi na indo mucii, riria kwina mbeca account, riria ciana citu maundu ni mega, riria kihiko gitu no mwathani maundu mangithuka giaku ni kiratwira ati ni twagirwo ni kurugama ta Ayubu na tuonithanie nama twi ciana cia witikio. Regio tuteithie tutikana kurute mahitia ni undu wa maundu maritu maria tungihitukira thiini wa muturire. Twagutia na twagucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Kuga Ngai akurathime, Ngai agwike wega na gutuge. Ni thengi ndu wa kunyitanira hamwe nani guthikiriria ndumiriri ino, na ni thengi ndu wa comment ciaku ona gucia ndumiriri ino kuri mundu ungi ituike kirathimo. Ni ngwendete wi kirathimo. Asante sana. Rathimo ni Ngai. Thengi muno. Ngai akurathime.